Miaka ikumi mihetuku rungu rwa gatiba njerũ bũrũri wa Kenya nĩ wambĩrĩirie thabarĩ ya kũrutithia wĩra thirikari cia matũũra, thabarĩ ĩrĩa ĩcenjetie na gĩkĩro kĩnene wathani na ũheani wa motungata matũũra-inĩ. Na nĩkĩo thĩinĩ wa kĩgomano kĩa mwaka ũyũ gĩa thirikari cia matũũra kĩrĩa kĩharĩrĩirio mũciĩ-inĩ wa Eldoret kaunti-inĩ ya Uasin Gishu kwambĩrĩria ũmũthĩ kĩrongoreirie kũhunjia marĩa wathani wa thirikari cia matũũra ĩkinyanĩirie, mathĩna marĩa marĩ ho na ũrĩa wathani ũyũ ũngĩthũrimwo na mogarũrũku magathĩkwo nĩguo ũkorwo wĩ wa kĩguni makĩria mĩaka ĩgũka. Wathani wa matũũra nĩ waheire thirikari cia kaunti na andũ matũũra-inĩ hinya wa kũramata honge itiganĩte mĩena ĩyo, koguo gũteithĩrĩria kũnyihia kwarũkaga gwĩ thirikari nene kũrũmbũiya mathĩna matiganĩte. Kũringana na riboti cia ũthuthuria iria ciĩkĩtwo nĩ honge itiganĩte thĩinĩ wa mĩaka ĩtano mĩhetũku, gĩcunjĩ kĩa 73 harĩ igana kĩa Akenya kiugĩte atĩ bũrũri nĩ ũreka wega ũkĩringithanio na rĩrĩa thirikari cia matũũra itarĩ igathĩkĩtwo. Imwe ya honge iria igunĩkĩte na gĩkĩro kĩnene rungu rwa wathani wa thirikari cia matũũra nĩ gĩthomo, barabara, ũgima wa mwĩrĩ, ũrĩmi, maĩ na ũtheru mataũni-inĩ gatagatĩ ka maũndũ mangĩ. Thĩinĩ wa rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ, thirikari cia makaunti ciandĩkĩte wĩra gĩcunjĩ kĩa 75 harĩ igana kĩa aruti wĩra mathibitarĩ-inĩ ma mũingĩ na ma andũ kĩũmbe. Amwe ao marĩ maabitha a ũgima wa mwĩrĩ matũũra-inĩ nĩo community health workers, arĩa mateithĩrĩirie na gĩkĩro kĩnene kũhukia ikuũ cia ciana cia ngenge na iria irĩ thĩ wa mĩaka ĩtano na gĩkĩro kĩnene. Ũũ nĩ kũringana na mũikari gĩtĩ wa kanjo ya magavana Anne Waigũrũ, ũrĩa ongereire na kuuga atĩ matangi ma rĩera rĩa oxygen 20,000 nĩ matwarĩtwo thibitarĩ-inĩ itiganĩte makaunti-inĩ, gũkũ iceceni ingĩ 22 cia gũthondekerwo rĩera rĩrĩ nĩ igathĩkĩtwo mĩena ĩtiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya. Ũndũ ũngĩ thirikari cia matũũra ikinyanĩirie rũhonge-inĩ rwa ũgima wa mwĩrĩ nĩ waki wa dispensary na mathibitarĩ makaunti-inĩ, ũmwe wao ũrĩ thibitarĩ wa Kĩrũgũ ya level 5 ũrĩa wahũthĩrire mũigana wa ciringi bilioni 1. Nakuo rũhonge-inĩ rwa barabara na mĩthingi ĩngĩ ya ũkuui kũringana na Waigũrũ, thĩinĩ wa mwaka wa gĩthirikari wa 2021-2022 thirikari cia kaunti ciakire bara njerũ kilomita 8,248 gũkũ bara ingĩ kilomita 6,693 igĩkĩrwo rami, nacio bara ingĩ kilomita 13,047 igĩthondekwo icagi-inĩ. Waigũrũ nĩ ongereire na akauga thirikari cia kaunti nĩ ciakĩte bara njerũ kilomita 202 thĩinĩ wa taũni 59, iceceni 5,250 cia gũpaki ngari, mĩtambo kilomita 31 cia gũtwara maĩ magĩ nĩcio sewer lines, iceceni 12 cia gwĩkenia nĩcio recreational parks, na iceceni 12 cia thima mwaki taũni-inĩ itiganĩte. Oho, kũringana na Waigũrũ, thĩinĩ wa mwaka ũmwe mũhetũku, thoko njerũ iria ciakĩtwo nĩ thirikari cia kaunti nĩ 94 gũkũ ingĩ 174 igĩthondekwo, nacio kaunti 26 nĩ irahũthĩra mĩtambo ya kĩrĩu kwandĩkithia ahũri biacara anini, mũbango ũrĩa ũhũthĩtie mĩhang'o ĩno na ya woi wa kĩgĩna makaunti-inĩ. Nakuo ũrĩmi-inĩ, thĩinĩ wa mwaka ũmwe mũhetũku, arĩmi kuma mĩena ĩtiganĩte nĩ magunĩkĩte na mbegũ cia mbembe, mũhĩa, mboco, marigũ, ndengũ na bamba, gũkũ magetha ma igwa na kahũa makĩongerereka na namba nene. Arĩithia a thamaki onao nĩ magunĩkĩte, tondũ kuona twana twa thamaki 2,6 nĩtuo tũgairwo arĩmi, nacio mbegũ cia mahiũ 87,000 ikagũrĩrwo arĩmi. Na mũthia thitoo njerũ 10 cia nyeki mũthemba wa hay nĩ ciakĩtwo, na macini 22 cia kũhehia iria ikagũrwo nĩguo kuongerera woi wa iria makaunti-inĩ. Kĩgomano gĩkĩ kĩa thirikari cia matũũra gĩgũthiĩ na mbere nginyagia tarĩki 16 mweri-inĩ ũyũ tũrĩ wa kanana, na nĩgĩtanyĩtwo kũgucĩrĩria anyiti itemi na atongoria aingĩ, amwe ao arĩ mũtongoria wa bũrũri ndagĩtarĩ William Ruto, mũnini wake Rigathi wa Gachagua, maminista, magavana gatagatĩ ka atongoria angĩ. Ngĩribotera Kĩhoto FM, rĩakwa nĩ Macharia wa Mwangi.